Gĩturwa kĩa seneta Machakos kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtigwo nĩ mũtigaire Boniface Kabaka kĩgucĩrĩirie ũrugarĩ wa ndũgamano cia ũteti gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Wiper na Maendeleo chapchap o mwena ũgĩtarĩria wĩharĩria mũkinyanĩru gũkanayũkia ithenya rĩrĩ cira ũrĩa ũgatuithanirio Ndebe-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte. Itigarĩte o thikũ nini kũrĩka gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa ta mũtugo kĩgucagĩrĩria ũrugarĩ thikũ irorete gũtirũka, mĩcemanio ya ũteti gũtũngana na mũingĩ ing'ang'ainĩ nĩ hũrĩtwo bureki na ahũranĩri magetha njĩra ingĩ cia gũkinyĩria mũingĩ ndũmĩrĩri matagwĩkinya mĩcemanio-inĩ. Kĩama kĩa Wiper gĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka gĩkiuga mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩu Agnes Kavindu gũkorwo na ihinda ihũthũ gũkinyĩra mũingĩ. Kambĩ-inĩ ĩrĩa ugĩte hũrĩtwo njeki nĩ kĩama gĩa Ford Kenya, ANC na KANU ngwatanĩro-inĩ ica ikuhĩ ĩrĩa augĩte ragithia thũ ciake toro. Saa moja tutakuwa tumejua Kambĩ-inĩ amekuwa seneta. Na wembe ni ule. Gavana wa Makueni alitumia over 15 million shillings kwa ward moja. Mimi nataka tufanye kampeni ya amani. Wakikuja hapa mwapee nafasi waoza sera zao. Lakini hawana sera yao, ni matusi, wengine kusema mimi nimeletwa na fulani. Sio maneno ya kuletwe, una uwezo wa kuwakilisha kaunti yetu. Tunatembea pamoja na safari yetu itafika mahali ya kufurahisha kila mtu. Sisi kule Matungu, we burst the bubble. Kabuchai, we burst the bubble. Sisi tunataka tusikie tarehe 19 kwamba Machakos has burst the bubble. Ona kuri uguo muhurani na tigiti wa kĩama kĩa Maendeleo chapchap John Katuko ni okĩrĩire Kalonzo akiuga arahũthĩra rũhonge rwa TSC kũgiria arutani kwa ũkananyite itemi ithurano-inĩ ici, agĩkwĩra arĩ na njama ya ũkanathoga mũtaratara wa ithurano ici. Mheshimiwa Kalonzo nataka kujibu wewe. Nikuambie mimi Mheshimiwa Katuku, ni kura tu nimeomba na watu wamekubali, watanipigia kura, hakuna wizi tunapanga. Ama vinamna gani? Na wao wenyewe ndio wameambia TSC ikataza walimu kusimamia kura. Mimi sifanye na TSC. Atongoria ya marori ya commission ya IEBC etafania ithurano ici na waragania thutha wao kũinĩkĩrĩria mĩcemanio yao na mũingĩ matũra-inĩ ma Katangi, Matu, Kathimani na Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Na IEBC mko independent, mko na uhuru wa kuchukua yule mnaona anaweza. Mimi I'm not directing IEBC. Kalonzo should not do the same. TSC imesimamiwa na serikali. Waruhusu walimu wasimamie kura. Pale pingine kama kulikuwa by election Makueni juzi, walimu ndio walisimamia, wafanyikazi wengine na vijana wetu. Kwa hivyo tunatoa onyo kwa IEBC na wale ambao wanahusika, wajue tutawashika. Na wewe usipeane kura yako ama kipande chako. Kipande chako ndio maisha yako ya kesho. Bila kipande huwezi kupata ajira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.